Ndira ni ndambire kuigua atiriri kuna changes nasikia kwa mwili. Mutira na weka mutasiri wa mwili ni mukugea ihu. Mwanake yeye alikuwa informed, lakini mimi sikuifikiria mambo kama hizo. Ndiye siragia na ninge maita mengi ni ajiraga atiriri hata sijakukamia ndani. Hakukamia ndani? Amekamia wapi? Ametoa nje. Wewe ndio wakuletea amekamia nje. Ewe ni ngamenya ndeke. Wi sawa. Ndi sawa. Around January hau ikiambia ri nigo ndambiri kuigua ona cukuru ndirahota gukira guthie. Inakuwa ni shida kuamuka, hizo ma morning sickness. Gitunguru kia rugo nyumba kuu ngutahika nginya jigue kiria kama naweza hadi anguka. Mami witũ at that time ri yokite akona wira kundu tuma kuria twaikaraga ri 204 ri 205 tugithamira riu na guku mwena wa Kawa West. Twakinya na guku mami witũ nionire wira agithi kundu boarding school. Boarding school yo ndainuka twareragwo ni sister ciakwa yari anene. Mami witũ oka ri tondu ni karite muno ataguka hakuwe mieri 3 ri twamugira stage okire akindora kija niki wahana uguo tathiururuka reka atia kumbe yeye ashaona niko na mimba. Wewe unajua uko nayo? Mimi sijui. Okay. Mami witũ already ni anoti tariki wahana uguo wairoho uguo wanora uguo. Tukaendelea tukakaa, nikaendelea na shule, nikasoma term 1 tweta mturi niguo mami witũ riu anjuria atiriri mwene ihu arauga atia gikonde mukari ngimuri ihu ririku riau mimi sina mimba. Kisema ni sawa nie ndirio haha no ngukiriona no rigute nguo. Nikaendelea na shule ikafika pahali sasa mimi nikaona siezani. Ndio wewe wamenya wina leo? Ni na mwanake kinya dararuga hata na very excited yani aranjira like leo twoya ne twikaranie eri riu ye gutuika baba wa mundu no nie thiini wakwa ri ndiraigua nie ndirenda tondu no in the first place ndiathire haria nie kumwenda. Ilikuwa ile wewe ndago guturwo, ilikuwa ni ile peer pressure ya guturwo. Keto udhere ciugo icio tondu ndakugeithia murori wako achoke kunyitoge thini wa tabarito ya mthenya muthi imeko wako ni tinamba ko kigacira thini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika na kundu kuri guothe ukoretwo ugithi maundu maku mothe makoretwo makigacira. Ni njetago Ngugwatio MC mubui wa mbere ya marigora nyamukire mwe kumagia muka wa Golden Palm. Ngura muka wa Golden Palm ni kundu kuyogio kuhuruke na family na arata kundu kundu kwega na ni rioka wone maundu maria mothe tukwiraga megi Golden Palm. Tukurehagira tabarira cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira rimwe tukurehagira maundu maritu andu mako makirira thini wa uturo kwina andu angi moka kwitura guku kwina andu angi moka ukena guku kiu niki gitumaga twituthe muri family, the only family with the positive vibes. Tuya mundu mweke wa kwiyari na kwiturira na mundu akehana rugano rwake kurigana na wewe angiona kwagirire no wega ngurikene tugithi nambe na guturira no tuthi nambe gutikunia mieke ira iku ya guthira mboro kigacira no turamenya ndingi muno mare hari ni tondu wa kindu gitagwo Christmas na Christmas ni mahinda ma gukenanira na ithuĩ ta Ngugwatio MC TV uyu ni mwaka witu wa gatano uko twina project twitaga Adapt One Family for Christmas. Ugu ni kuani ati mafansi othe Ngugwatio magacokanira tukaheana mutu tukaheana mucere tukaheana mathafuni tukaheana indo ngurani nigetha hindi ya Christmas tote uko tukihutia mitore ya andu ingi tora kungĩoteka akorwo he na Ngai nĩakũrathimĩte no hote gutuhe mutu na no ngwĩra no utuhe wi mutu no utuhe wi mucere no utuhe cukari no utuhe ki tuthie tuwe riga tupake package icio tukinyira andu ingi muno tora kungĩoteka na bitikire kunyitana hamwe na ithuĩ ya tukote gukorwo twikinyira andu ingi muno Christmas. Kwa Adapt Family imwe ni ciringi 1000 ukahota kugura family yo mutu wa ngima wa ngano gacukari kamucere na tumaguta twa kuruga mutu ucio na gathafuni nigetha at least ukienjoy Christmas ona rangi matuike ukorwo makienjoy Christmas. No Adapt Family imwe 2 3 5 kuringana na Ngai akũrathimĩte koguo ikare ukiharagiria nigetha tuthi na mboko tukibanga nĩ tondu wa mũtaratara ucio na no wega ngurikania ati ona ũgĩũkaga kwĩ andũ metagwo motherhood safaris. Motherhood safaris mabangagira thabarĩ yaku ya guthi kũndũ kũrĩa guothe ũrenda, especially ũroka ku Christmas no wende guthie Mombasa no wende guthie Diani no wende guthie Dubai no wende guthie mabũrũri marĩa mothe ũkwenda guthie motherhood nĩho mokaga magũbangira thabarĩ mode of transport ũgũthie ũgũikara thikũ cigana macio mothe magũbangira na njĩra njega na magũikia nigetha gũtigĩra maũndũ mothe nĩ matuĩka maũkorwo maikinyanĩra. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩto ya mũthenya ũmũthĩ. Thank you very much. Ũgacokia ngatho cia manya mũno tondũ wa ũguo o toguo tugaga tũkũrehagira tabarĩra cia gũgũtara
rimwe ageni tu nimenda gukorwo ringi magikara uguo mehumbirite uguo ni tondu wa mogwati maria mundu angitungana namo no rimwe rugano ruria rugikorwo ngoro yaku ringi ni ukwenda guthikiria rugano ru na ngoro theru nigetha tuigue rugano na mugeni witu eha nigetha akorwo uguo na niwe wa request uguo because of the privacy yake na ithuĩ tukaiga ni tuku respect privacy yake ndugitugeithie no ni ndiragikuona haya tugeithie magwitaga atia Rĩtwa rĩakwa ndingĩhota kũheana. Tũgwĩte Nyambura. Rĩu ndĩ sawa Nyambura. Rĩu tũgwĩte Nyambura. Rĩu Nyambura ta tũhe background yaku. Niĩ gwitũ njiarĩtwo ndĩ wa kana na njiarirwo gũkũ Nairobi with both parents no mwaka-inĩ wa 2004 2003 baba na mami nĩ matigire gũtigana na baba witũ atũtigire na njĩra njũru mũno tondũ okire tũhingĩirwo nyũmba akatuacha agĩtũtiga nja kũndũ twarĩ stranded twaikaraga mwena wa na gũkũ Nairobi. Okay. Ndĩrĩũria atĩrĩrĩ nĩ wathomire primary school? Ndathomire. Nĩ ũkũrĩkĩrĩria? Na ndĩkio wega nginya class 8 na nyingĩre nginya form 1 na thome nginya form 2. Ũgũthoma nginya form 2? Ũgũkinya form 2 nĩkĩ? Hau niho ndagĩrĩire nda form 2 ndĩ form 2. Rĩu rĩ ngũrie rĩ nda waruta kũ wĩ form 2? Kũrĩ mwanake twendanaga nake wanyendaga. Mwaruta tweka rũgano tuthiĩ na ihenya tweka rũgano. Mwanake mũkũrutana nake kũ? Class 8 rĩ ndarĩ na best friend yakwa ndathiaga gũcera kwao. Okay. Kũu nĩkuo ngũka nyonane na mwanake ũyũ twendane nake. Mwanake ũyũ mũkwendana atĩ nĩ mũrĩ ciana? Arĩ matured arĩ mũkũrũ tondũ nginya nĩ mũndũ warĩ wĩra. Nĩ anjindĩte almost na 8 to 10 years. Nĩguo tũkũmenyana nake. Hĩndĩ ĩyo rĩ gũcerera mũirĩtu ũyũ. Ũgĩthiĩ gũcerera mũirĩtu ũyũ. Hĩndĩ ĩyo we secondary wĩ boarding school? Form 1 nĩguo ndarĩ boarding. Form 2 ngĩrehwo day school. Nĩkĩ? Tondũ wa kũrĩ mami nĩ aremirwo kũrĩha. Tondũ nĩ single mother. Rĩu akĩnguhĩrĩria handũ ararĩhaga kahora. Tondũ baba wanyu matiganĩte na mamu wanyu rĩ? 203. Okay. Na maiga nĩkĩ gwathĩte nĩgetha matigane? Ngwĩciria no mbara icio cia mĩciĩ no rĩu niĩ picture iria ndirikanaga rĩ nĩ baba witũ agĩũka agakora tũhingĩirwo nyũmba na agĩtũtiga. Agĩthiĩ na ndarĩ acoka hĩndĩ ĩngĩ? Aca ndaumire acokete. Ona ũmũthĩ? He's late now. Okay, arohurũka ũhoro. Rĩu rĩ nĩ warutwo kũrĩa gwĩtagwo atĩa kũrĩa boarding school nĩ warehwo primary? Sorry nĩ warehwo day school? Day school ĩ hakuhĩ na kwanyu? Hakuhĩ tondũ nĩ handũ hakoragwo walking distance. Rĩu gũcoka wĩke mwanake ũyũ rĩ no ũracera sister yake? Ti sister yake nĩ mũrata wakwa ndathiaga gũcerera. Mũrata ũyũ wakwa rĩ through ye ngĩona rĩu boyfriend ũyũ. Boyfriend ũyũ nĩ brother yũyũ? No mũrata onake no andũ makoragwo gĩcagi kĩmwe. Nĩ andũ a village ĩmwe. No rĩu ye mũirĩtu ũyũ nĩ aramenya background yakwa mũirĩtu haha kwa mwanake ũrĩa. So tukaanza kudate. Ona tita kudate ũrĩa ũrerwo mwanake ũrĩa nĩ mwega kwao wako hivi na hivi. Kwao karĩ andũ marĩ macũnku? Ona rĩu ithuĩ tũrĩ a gũkombora na kwao mekwao ona ni Nairobi rĩu nona mũndũ ona own kwao mekwao na sasa nyinyi mmeishi ile mashida ya mnafungiwango nyumba mnakaanga nje rĩu ngiona harĩa ni opportunity rĩu we meciria maku makionera ni opportunity ndona mũthuri wĩna kwao mũndũ wĩna kwao na mũndũ wothe guti mũndũ ngĩenda kwao gũikara kwega na ningĩ niliishi gũkua traumatized nĩ maũndũ maya ma nyũmba ona baba athiĩ rĩ ti kuga atĩ nĩtwatigire kũhingagĩrwo nyũmba hau nĩho yokire ona ĩgĩtuĩka was kũndũ twarutagĩrwo nginya mabati na mũrango. Rĩu rĩ nĩ wakiona mwanake? Ndona mwanake. Nĩ mũkwambia gũcira? Mwanake nĩ akũnjĩra intentions ciake na akwĩrire arenda atĩa? Akĩnjĩra yeye nĩ arenda girlfriend na arona tarĩ niĩ. Niĩ ngĩmwĩra hapana kwanza eterera kwanza athome. Akĩnjĩra ina shida mimi nitakupea time yote yenye unataka. Na igĩtuĩka ũguo gũikara rĩ siku moja akanipigianga akĩnjĩra nĩ mũrwaru mũno thiĩ ngamũrore. Simi nikaendanga na tũgĩthiĩ na mũrata wakwa ũyũ. Akwĩra nĩ mũrwaru? Nĩ araturwo nĩ nda. Okay. Hĩndĩ nĩ mwambĩrĩrie conversation? No kwaria lakini hakuna kitu tushaifanya. No kwaria ni aranyenda ona gũtirĩ ona mũthenya ona ũmwe. Okay. Agĩkwĩra atĩa? Akĩnjĩra nĩ araturwo nĩ nda thiĩ ndĩmuone kwarĩ Sunday 2011 November. Agĩkwĩra nĩ ararĩo nĩ nda? Ũgũthiĩ kũmuona kũ? Kũu kwao tondũ akĩirwo kuonio ũrĩa mũndũ akagĩrwo harĩa gate-inĩ gakiubu. Tũgĩthiĩ na mũrata ũyũ wakwa juu naona mimi nilikuwa na ile uoga sijui wanaume sijaenda kwa mwanaume. Tũgĩthiĩ na mũrata ũyũ wakwa tukaenda nikampelekea matunda gũkiura mbura nene mũno. Mwĩ kũu thĩinĩ? Ni twĩ kũu mbura yatũmire nginya tũremwo kũinũka.
Kare bure hana ate weroira. Kau kwari kuru tondu ni kwauraga mutingihota kumira nduthi ndingingira na nginya ngari kana ki so ni ile like muna have kuka no mito ni ekirite kafi ungikakinyia thinasara ndukacoke gwake na riu thaicio ni kwaura nginya thaa 3 cia utuku ni ngiekire atia na maita maingi muno wega mwirori wakwa tuko tukende ngi muno acirira maiga ati wera mwana ndagakinye 6 makinya 6 matinukaga riu gwathire atia ni tukirara mwararie muri atatu ni tuciage koma gite-ini na ni tugikoma na mwana ke ucio riri niki wewe mwetikirie guthio riri niki na ti mundu mukioine nake no unaona leo mundu rume convince I'm still young niko na ile panic kore ni joe kore mami tware fire kula uwezi rudi tena so ngikora nimesha give in ni twakoma nake juri atiriri riu ri best yaku ri wene ena boyfriend ni ona kiria marani encourage makanjiraga ukiendelea kukaka uja break your virginity ni ukaigwa ruo muno so na ni ngitwara kore nini ndiretwara kore ndiramenya niki ndirathi gwika urenda guturwo ndiramenya niki ndirathi we kugo nawe no wendaga I wanted siezi mwekelea no akwa ili force ni yari willingly ni ndiretwara so na ati ni waratwara ni ndetwara riu ri gugithii atia twathiiri tugikara kinyo tukwa tukiruga kwari na irio tukiruga tukalala murarugira gwake neka single room ugo ka mwanake o munini nake mwiritu best yakwira egiteini giteini tuge mesika usiku ntwari antwakoma twari ntwathi na tweka maundu macio tugika maundu macio ri ni amakire muno gukora de virgin niki amenyire naki sinaona sasa tumeenda lakini break hadi nakataa kuingia mimi nakataa nimeanza kuresist drama mimi si kuambiwa ni uchungu hivi kwa nini inakaa uchungu ndio boire tu ndio araigua no nginya araigua no ni aretwe toro tondu ro tuganiti hau ni kakatini haria so I'm sure like alikuwa anasikia kila kitu neigua gokiugiriria gwiciria ona tuthie twariririe nginya umuthi ni wakayaga ni Keito horo bwe adiri okire Gario gwatirire nginya ndamuragia sinilembo ina kwanga tamu niki ni ndiraigua akinjira with time ni ugakome umenyere no ritari uri abere twa breakire nake na CD tondu ni ndetigagira ndamwiraga muno kuna ugonjwa kuna hanini na ni ndirende gutwika muciari no riu twathi ugo twamenyerana ri no tia ni November ngugicoka ngie ihu February juri atiriri riu no ambia guthia kuro Sunday ni ndauma riu goko twarara ri gwakiari mami ni anjethire muno na githi gwa sister yako mukuru agithia kinjaririria akihena ni ndarara gwake niguo mami riu ndagakirakare so sinaona iyo nimeshakuwa pass mami ndanamenya gwikundu ndaire na gwi undu njekire na ndanamenya wi muture ndanamenya maundu kuma hau na riu yatwikire tari mutugo akokaga kangira tugathi ndio no ambia gukeno nawe twatiga guhuthagira nginya CD ni uraigua wega muno gai riu mukimenyera kuma November nginya riu February around January githira niguo ndambire riu kuigua atiriri kuna changes nasikia kwa mwili mutirana weka mutasiri wa mwirana ni mukugia ihu mwanake alikuwa informed lakini mimi sikuwa ifikiria mambo kama hizo ndiye siragia na ninge maita mengi ni ajira atiriri hata sijakukamia ndani hakukamia ndani amekamia wapi ametoa nje riu ndi no akurite amekamia nje riu ni ngamenya ndeke wi sawa ndi sawa riu around January hau ikiambia ri niguo ndambiri kuigua ona cukuru ndirahota gukira guthie inakuwa ni shida kuamuka hizo morning sickness itunguru kia rugo nyumba kuu ngutahika nginya jigue kiria kama naweza hadi anguka mami to at that time ri yokite akona wira kundu tuma kuria twaikaraga ri 204 ri 205 tugithamira riu na guku mwena wa Kawa West twakinya na guku mami to nionire wira agithi kundu boarding school boarding school yo ndainuka twareragwo ni sister ciakwa yari anene mami tuoka hari tondu ni karite muno ataguka hakuwe mieri 3 ri twamugira stage okire akindora kija niki wahana ugo tathiururuka reka atia kumbe yeye ashaona niko na mimba Wewe unajua uko nayo? Mimi sijui. Okay. Mami ito already ni anoti. Tariki wahana ugo wairoho ugo wanora ugo.
tukaendelea tukakaa, nikaendelea na shule, nikasoma term 1 tweta mturi niguo mami itu riu anjuria atiriri mwene ihu arauga atia gikonde mukari ngimuri ihu ririku riau mimi sina mimba kisema ni sawa nie ndirio haha no ngukirio na no rigute nguo nikaendelea na shule ikafika pahali sasa mimi nikaona siezani ndio wewe ni wamenya wina rio ni na mwanake ginya ndararuga hata na very excited yani aranjira like leo twoya ne twikaranie eri riu ya gutwika baba wa mundu no nie thiini wakwa ri ndiraigwa nie ndirenda tondu nona in the first place ndiathire haria nie kumwenda ilikuwa ile like wenda guturwo ilikuwa ni ile peer pressure ya guturwo reke uthire ciugo icio tondu cinu kweri ntwathie yakinya uguo mami itu riu nianjuria ndirenda atia ni ndarega riu nginya cukuru ndauga ndirithia mami itu riu ni ngimwira tondu nona ni ndirenda guthi kwa mwanake uria ngimwira nginya mwanake ucio ni arandugire na arora mami itu akinjiguira tha muno akinja ndukamake ona guthoma ni uguthoma hau ratigeire uguciara mwana na njoe mwana no thi na mbere na cukuru no bado ndarora thina uria wi gwitu ri ikabidi nione niolewe niende kwa huyo kijana take responsibility tondu thutha wakwa kwina ciana nyingi bado cirathoma ki mathina maria me gwitu ni nginyiri mieri 7 ndire ndiragurirwo na nguo nditwaritwo na clinic na kuria mwanake uria nake aranjira ndangindeithie ndi gwitu ugitikira gwithie ngitikira riu guthie no hindi no imuritu no murathi mwakionana nturathie murahiukania mwana ni arenda biu riu hau te mieri 7 ri niho riu yakinyire handu riu tuthi clinic twathi clinic ri cithe mutigithia nginya clinic ya HIV yake ni ndambiririo ri ngithimwo karaini gakwa riu gakiambaga giuka mbere ya ciake igiuka ni raini yakwa igiuka raini igiri riu ni hindi kwanyitana riu igiuka raini igiri means positive at 16 years niko pregnant imekuja ikakuwa laini 2 na yake ya thimori yake ikionekana yeye sawa akirwa thimu ringi akirega na kwi handu ndaruga hindi yo ni akindura akora ndi virgin ri akinjira ni ndingenda guguthukiria muturire waku uguo ni gwanjirire na ni njage kumenya ni atia njira no riu guku bada nginya ndagihuri kwa mwiritu wa uyu twaceraga nake ri ngithi kwao nyina akinyona akiugiriria akinjuria atiriri akita riu mwiritu ucio uguo etagwo ng'ania waregire kwira murata waku niki kuria mako mari arwaru kai niguo amwirire waregire kumwira niki kugo murata waku ni amenyaga ni fununu iria ciko cia gicagi tondu ona baba uiguaga akuite ni murimu ucio na nyina nake ukaigua no karia nindo mutumia ucio ni amakire muno akimwira ungira kamurata waku agwe irimo ukionaga niki tha icio ni ndina ihure kinyete guku ndathi nginya thibitari ndi murwaru ngigwa muturire wakwa wandukanira muno mundu ndahotire gucia nake tondu ni ndi kuu thibitari nginya ndaringikire ndugire tu mami witu ahuriro niguo kire nake akiringika ni kumaka akimuria atiriri wathukiria muiritu uyu mwana munini o muturire niki mwanake gutire undu ye augire mwanake ni amenya ni murwaru he knew very well tondu no igwa haha ni tugikoma nake ni anjirire rita ria mbere hiria twikirire CD na jirani ndagienda guguthukiria muturire na ni ngeciria atiriri ndangienda ngihu ndige cukuru no ni we waregire ihu-ini ihu no riri the most amazing undu mwamakia muno kwira ati murata waku ni oi alikuwa anajua vizuri ginya nyina augire bu anyona riu ndina ihure kinyete ginya guku uhareka murata waku agwe irima niki ukionaga riu ni uhoteriri riu riarete riu ni yakuhiti riu mwanake oigire atia mwanake akiuga eti murwaru tukigeri nginya kumwira tuthi thibitari ingi yakirega na akiuga yenda kwa murwaru na ni anginjira nginya nani thi thibitari ingi thimwo ndire murwaru mimi tukiaria nake akinjira atiriri tuthi thibitari ingi tugithi thibitari ingi Kasarani ya ma sisters na ngithi diagnose ni ma ndinaguo na njitikire gutiri otherwise riu muturire wakwa ni wa kunywa dawa na guthi na mbere na nyambe kwanza nikie kuhusu mwana uria nguite niguo nginya ndikamu infect
Mwitu akinjira atiriri tondu ye ni ari gari we uri nyua ndawa cia kwihithite for 13 years ndanyuire ndawa atari amenya kana ni nyua ndawa na tutire tuikara tukaririria muthenya ucio twathire kuria thibitari ngithimwo na ngionekana ndina murimu na ciana ngite ginya ciana igiri na ciana ciakwa ndaciongithagia 6 months tutire tuikara tukariria ringi conversation ndio ni mwahikania nake ni hare ndakire muri gwikara gwitu ni thina uria wiku ndona na mwathimo ri woneka wi HIV ri mwacoka muci no egwiti no mukomania nake ni wega biu kwa hivyo yeye alikuwa anajua like ginya umuthi ututie tuikara tukaririria atiriri scenario ya happenire 2012 ati gwathire atia we ni uri wetikie kana ni uri wenda tucoke tutire tuikara ginya advertisement ya HIV yokaga tukeheria Facebook uria mugeragira o mukona maundu ma HIV no kweheria tutire tuikara tukaririria ringi uhoro wa HIV so ni mami twanjiria atiriri we ikare we mundu mugi we unyuage ndawa ciaku ici tundo zinaweza kukuweka live no ndaiguaga muno thiretwo ni hinya no ndaigua mwana wakwa agithakari alikuwa ananipe hope sana yeye ndo alifanya ni fight tondu ninyona ingiagire itari na ciana kana mwana sijui kama ningekuwa hapa sijui ningefanya nini no kuigua ginya kicks icio cia mwana ke ni cia kuheaga hope ni cia heaga hope ga fight ndoka ginya riu ndagia ginya mwana turi onake ndagia ginya mwana wi gwake ni ndagithie gwake ndina ihuria riu ni wahika riu ndahika tondu wa kuria thina uria wi kuria ndrona ginya ndaikara kuria mucii kuria no thina nguthi na mbere na kuria kindu kia bendero uria hana ndina ihu nimeacha shule unaona disappointment icio ciothe ngiona kabari uthie kuria mami akinjira ati thie kuria wambe urarererwo mwana niguo nani gode banga no gicoka hahari ucoke njuke ngucoke cukuru okay ngithie iyo ni 2012 undu ucio no akuringire muno tondu ginya mieri ya mbere ngugire kenge kwira ona ti mieri for the past so many years ni gukoma iko ni thina na kuona gugikio inakuanga ni torture Juraia Ngai kurakia niki niendelee kuteseka ni venye andu aria matari kari jingi ya mukanda ndeite Juno jiulizanga maswali nyingi sana. Really, but you know the good thing about it is 13 years ago and God has been so faithful. Nima ona die darwara na homoni itagira mundu gutie mundu ngi kuna mtu anaweza jua hata you are the first person we no nini ni wa mbere kuhe horo cio tiga andu aria moe thibitari kuthiaga kwa sisi gutie mundu ngi turi twaria nake uhoro wa HIV you are the first person. No nducio ni ginyagiriria ngoro yaku muno ni jigua ndina cioria nyingi muno na plus ginya thibitari yo ndathiire matire magic ona counseling menya atiriri ati toni ndenyike kwina andu angi arwaru ndathire nyambitio ndawa no kuheo na mundu uria twaciaga nake wani nkarinjaga ni mami nake agukacokia kwe 2015 nake guka shoki ngiguthe tukinya ngigwa nake ati bado ya positive. Your own mother. Ginya ngirigwo ngaikari ki 2015. Riu juri atiriri, you know, all the same, you know, one thing undu mwingida ukwe encourage ni ati ni ndi murata wako etagwo Cleopatra Wanjiko. I even know her, like come from the same place. Yes, she's a good friend of mine. Na no acid we positive and na ni magira now she is 30 something years old. Ni jira ya host mwiritu ngidira host ile haria onake atukire infected in a very mysterious way. Na just because you are HIV positive doesn't mean ati mutore waku no akinyamudia. You can even live wrong. Riuri iki ugiciara kana ngiciara 2012 October date 6 ngiciara kairitu nyendete muno mwino atumire ginya nyende ku fight na life nione penye nitamfikisha no na nginywa ndawa na ndaciara mwanari kindu kia ngoro ndaugaga ati ona ingikuwa thaicire at least ndatiga mwana na mwana waku ni negative ako negative nilimnyonyesha 6 months ngimuheaga ndawa ndaugaga ati ona ingikuwa ri ningumutigira mami witu no joy at that time kukua na exposure nyingi sana kitari with we can talk about it freely like wathia ndathi clinic ngakora kabisa ka mundu HIV hari asoretwo ni gukwara kwa so hizo vitu used to break us so much like unaona ni kama you are the next person dying so ndaminya ona ngoro-ini yakwa ndigahite ona ingikuwa ri ritwa riakwa ritingiriganira na mami witu ni arinderagira mwana so hata nikifight nilikuwa na fight na riri uyu husband waku ni muraria nake horo ucio hapana tutie twariririo no horo wa HIV na ndari ajuri mwana ni kiaronga 6 months
Kwa sababu yeye alikuwa anajua. He knew very well. Hata gwĩciria na nyina nĩ amenya tondũ tũikara compound ĩmwe nginya na nyina. Okay, rĩu rĩ mwĩkĩgĩa mwana nĩ ũrĩ o kũu. Ndĩrĩ o kũu na ndagĩrĩire gwake. Tukalaza nikalea mwana almost mwakari ndahũthagĩra pills ndagĩa ihu rĩngĩ ya second born 2015 sasa around hapo 2014 2015 tondũ ndagĩire mwana 2015 ndagĩa second born hau niho mami witũ nake mwĩrĩ wambia kũmũgia mũno nĩoka rĩu That was back 2015 mwana ndagĩa 2012 wa mbere ũyũ ũngĩ rĩu nĩ 2015 ndagĩa rĩu ũyũ ũngĩ 2015 no itamũgĩte rĩ mami witũ around January rĩ mami witũ nĩ arwara mũno kwambia December 2015 kwambia December hĩndĩ ĩyo kĩhiko-inĩ gĩaku ndĩrĩ o kĩhiko-inĩ okay na kĩhiko gĩaku no kĩega no kĩrĩa kũgiginyana juu naangalia shida yako ni wezi rudi anga mũrafight na mũthuri ũyũ nĩ mũru biũ tondũ nginya ndainũkaga na nginya bara na nginya rĩu thaici hau tuoya na rĩ ithe ndirakora at that time he was not well off ni hĩndĩ ĩyo ebundithagia wĩra rĩu ũrĩa arutaga 2013 hapo nĩguo rĩu ambi kũmenya wĩra ũcio biũ 2015 twagĩa mbia biũ kũndũ nginya gĩcagi kĩgima maugaga niendia baba wao kwa ngoma nĩguo tondũ twagĩire mbia nyingĩ mũno mbeca ici mwagĩa karĩ kĩ andũ mona nĩgetha mamenye nĩ mwagĩa mbeca adi lifestyle mũndũ ũcio nĩ araikara ũguo agacenjia ngari after 3 months ntwamba twaka nginya kũu kwao ntwaka ntwagũra kĩana gũkũ ntwaka rĩu rĩ kũrĩa kwao nĩ mwaka ĩni kakiubu karĩa ndamũkorete rĩu ntwaka twamũmora twaka 1 bedroom na twaka nginya rentals 2015 hau rĩ nĩguo mami witũ nake rĩu arwarĩra akĩrwara rĩ na ndakona ndagĩa ihu rĩngĩ so mami witũ haha arwarĩra nĩ arwara mũno kũndũ akire akĩrwara nginya agĩte fahamu si venye twamũtwara kũrĩa thibitarĩ Kenyatta rĩ nĩguo twerirwo atĩ tũtige gwĩtwo na nĩtũĩ mami witũ nĩ mũrwaru. It was a shock like tuliambiliwa hapo casualty kwanza na mami witũ akĩigua nginya isolation then tũretwo na nĩtũramenya nginya ena TB ena like ako last stage kabisa ya HIV ya AIDS tondũ ndakĩnyuaga ndawa mami witũ tondũ yaikaria Ndina nĩ aregire kũnyua ndawa atĩ kuma 205 koguo we no kĩgĩa HIV arĩ na HIV yes no rĩu nĩ atũraga Ndina okay atĩ arwarĩte kuma 205 no ndawa ciake nĩ anyuaga asa no ndĩtuo wakwe nĩ karĩnjaga ũnyue ndawa iyo ndo the most thing like ĩrĩa ndũraga ndĩũragia ciũria na nginya njigua ndĩmũblamĩte mũno mbona like niĩ nginya niĩ ndaciara mwana nginya nĩ yangĩragĩra ndawa kũrĩa ndagĩraga tondũ nona thaa icio ndawa ciakwa nĩ ciathirara ndĩ mũciĩ mami witũ nĩ akuoya magũrũ nginya athiĩ andehere ndawa no kĩandehere no nginya rĩu ngĩaũria atĩrĩ nĩ kesi yake atameragia na kwanza yeye alikuwa na opportunity nzuri ni arĩkĩtie gũciara utiri kindu kingi muhapinira like yeye alikuwa tu like titani thaisha ati niguo ndi marriage-inĩ niguo ndirambia family kana niguo ndirarera yeye atange kunywa dawa tutingia no mire tumenyete riu ri guguthia atia mathi egucoka thikũ 2015 yo ithe ndiu ndakirwara yacoka kuwa January date 18 mũkũmũthika kũ tukumuthika gũkũ kwa baba itũ tondũ nona bado mari ona baba itũ ona ko nĩ matiganĩte rĩ baba itũ nake ndahikanĩtie na mami ndaumĩte ahikĩte rĩngĩ rĩu rĩ agĩtĩkĩra baba wanyu agĩtĩkĩra thikũ kũ baba itũ agĩtĩkĩra thikũ kũ rĩu mami akua andiga rĩu ndĩ na ihu akĩrĩa second born tumemzika huko kwao na gwitũ no gũkũ Murata na family yanyu nĩ maraciana ya mũthuri na area rĩu kwa baba itũ tũtiũĩ family ya mũthuri waku wako sawa hata wako supportive okay ona nĩ matũtwaria nginya mathiko like we lived a normal life okay nĩ matũ support twathika mami sasa hapo ndo reality ilikuja ikanihit nona kũrĩa rĩu niĩ ndĩratũra njuga ona ingĩkua thaa ici rĩ mami witũ harĩa nĩ akanderera mwana na mami witũ nĩ ndoka ngamũkaĩra ngamwĩra no anani encourage ananiambia usijali utakunywa dawa zako utazaa watoto wengi wenye unataka utaishi maisha mzuri rĩu nake rĩu nĩoka rĩu nginya ameni break roho yangu ndakora nake mũndũ ũrĩa arani encourage akuga nake atũrĩte mũrwaru na tena ameenda na ameuliwa na the same disease ndaiguire ndĩna ruo rũingĩ mũno ngoro na ngĩigua Ngai amenete mũno kumake it worse ndatigwo rĩu na ihu mwanake ũyũ nake rĩ nĩ amenya rĩu nĩ acenjia ile completely kabisa ũndũ nginya ndainũkaga yani na nginya mĩeri atarĩoka tũraganie na mwana rĩu ũyũ akwa nĩ ihu tũrĩaga kwa nyina. I remember one scenario
okire nie ngimenya kuri ombanite mutumia mukuru no imagine ngugeni ndathire guikaraga kwa mutumia ucio mukuru wathi guikara niki simempigia nikamwambia ni wewe unakuanga na bwana yangu nginya uri aranitesa ndina ihude na mwanake njira kuja kama wewe ni mwanamke kamili kuja I'm so young like I'm just 18 hapo 17 hizo nimejipeleka nitete mwana kwanza kiroko uthemwe ndinakanda karata ngatanga uguo ndakanyita ntwathi kwa mutumia ucio akinyona handu nake akinjiguira tha akinjuria ngai uroko uguo na ibli na nginya nduramenya nie ngubangire atia ni ndakuona nginya ndaigua tha nikaona wewe ni kama mtoto wangu tondu ari mutumia muniaru biu mutumia mukuru biu endagirwo kini mbeca ari nakio kana niki ari nakio gwiciria asa ti mbeca mwanake uyu ni ari na mbeca ni yabandaga lifestyle ya mutumia no maruta wira na umwe nake baba wash okay maruta wira umwe nake uni ndathi kuri mutumia ucio yake ni convince akejani ona tutikorago na ngania ni wira turuta nake no ni ngumwariria ikaraga riu guku uni ngithi kwa bigo ikara kwa mama wake we nawe we no horo ngokire muritu tondu then you decide to go guikara kuu ni ndakithi I'm just looking for love and attention uri ndathi ndakwa mutumia urani understand ndathi guikara Julia for the first time wathire kumwiraniria atia nake mutumia uri ali feel pity for me tondu nona riri icio kihurira maraya areci murathi murwe uni oka akora mwiritu naive akuwete mwana nyitete mwana o kana ihu ona wewe mundu wina mundu ona we no unyitwo ni tha riu agikwira atia akinjira njikare guku ni akumuhurira oke marie ndaikarie ku mweri mugima muthuri oka ngatumwo nyama uko ithe tutire golden palm ngatumona ku muranga fio ku kurihu fio ndo nikuje nipate wamemaliza kenye wanafanya na muthuri akora ku nde ugukua asa ajira kwanza nyambe njikare ku ndarwo gutwika mutumia ukigea ndafu geikara ko sister ciakwa nicio ciokire kunduta ku mono nawe ni ukigire riu thaici muthuri waku ni oka karara ku ekurara ku he ku bedroom ya mutumia ucio ni wira marabanga no we ni akubangaga asa ona ndaumire ahutitie kama gaikara sister ciakwa nicio mokire makinduta ko ngithi kwa bigo ikaraga na sister umwe yakwa no riu handu hakinyire ningi na kuongiona sister yakwa ni single mother nimeenda ndamongira murigogi na ndine ihuringi ngiona riu kaba gwicokia ngicokia ona ndiecokirie ndiko ure ngihurwo ni murata wakwa ngiakinjira atiriri ngania we kona guko gwaku ndirona nginya kwina mwiritu nginya wikirite nguo ciaku hau niho ndonire nie njoke mundu agitake responsibility ya kiria giake tondu ni mundu rume uria mungitigana aizi saidia ata nginya ciana ciake ni uria guteithi mwinake hau ekibindo ndicokie ngicoka ngigia mwana wakwa nika divert your attention yote iria ndahira muthuri ungi divert kwi mwana uyu tondu nona mwana uyu ndagerera thina nake muingi muno ni hindi o nda lose mami witu mashida mingi sana nika divert yo mwana ucio ngimugia na ngimwenda muno na ngimurera onake ngimurera wega nikimpea dawa kanyonya 6 months onake negative ako negative ako sawa na tukaendelea kabisa na marriage around tukigiana goguo muthuri agithiaga akacoka agacoka mbia ni cingihire fiu pesa ni nyingi no ni mundu uria atangienda gukwempawa we ndarakwempower we mbeca ni arakuhe asa ni okia ngurire indo ciothe gutire kindu ni ungiokire ngurutire ona mitu igana ndiro no ndire mbia atakuja nifanye hizo vitu zote na tukaendelea hivyo tukilea ono tukigiana ciana ni aracienda ndena pata na ciana tondu ni ona kianjira nginya endaga mwana umwe so no uyu wakeriri ona ndanjuririe akinya mieri ya kwika ati kugura nguo no mbia hire akinjia thio kagure nguo ona guciara ni ndetwarire okay I was okay like hata sikuona ikiwa big deal juu ako responsible ni aratwekiria kiturenda ri I was okay tukakaa hivyo tukisumbuana around 2013 ri ni horo okire ningi akiambi gwethwo ni mawira maya make ngioka kwethwo nginya ni DCI muka nginya makanjigirira nginya miciga muthuri waku eko na nie tha icio ni mayona ni ndioi Oraigirwo nginya mucinga magoka gutuharass tondu at that time kwi kundu mathite agakorwo na mbia nyingi magaika ati mbia nyingi around 4 million so ni ethagwo muno uguo ona kuhana uguo ri niguo decide kuthama kuria kwao
tukigura kia na guku thika na tugiaka riu niguo tukihota kweherera kure tugikura na guku thiini fiu kundu gicagini kundu mutangihota ginya gutrakwa na tugikara kuu na kuu twikarari ndokaga ona hanini ndokaga no riu kuu okire riu twokire gucoka guthama ri ni kugiagwo ni mikora ni na guku igwa kwa uku kwa fisi na uku saidia juja na kuu guthi gitagwo muthara na kuu kianda kwa korona insecurity turatugiagwo ni mikora muthenya ona ni ndimurata wako wakundu akanyumba akiuragirwo kuu yes ni sasa ni kihinda ki around 2019 tondu twathamire 2019 2020 hey ona riu kuhana uguo ri ni ngiambi ku advertise nyumba ngira andu riu ni ntukwendia tondu sasa hapa tutakuja kuliva hapa juu ya hii nyumba tukiendia nyumba around 2022 tugioka riu na guku mukumiedia bia cigana ari 3.5 okay tukiendia tugioka tukigura na guku kibo na tugiaka 2022 twaikara bado daraseja no ni nda muragikara maisha mega kundu muragura mugaka mukendia yes ni nyingi pesa ni mingi kabisa no mundu ni ndikoragwo BS courses yake na nyina tondu na nyina ni okinyire handu ona turi ku muthara na kuuthika agioka akira mwanake wake ri indo ciake muheagia muigagire agioka akira ma logbooks ya ngari akioya title ciothe agitwarira nyina nyina ni atubangagira gwitu nginya uria tugwikara nginya haria tukuiga uriri ni alikuwa anasema kila kitu tukakuja huku tukakaa huko na kwa twathamira 2022 yori November around March niguo riu ni ndonire enough is enough ni ndaikara mundu ndarenda kwempower ciana ni cinenehire ni cithire nginya cukuru ndarenda ni mundu uri nginya ukiuga ni guthi kwanyu tondu nona ha mami witu akua twatigirwo ciana ci thutha wakwa na nithwe twathomithagia ataki atagukwempower ndarenda nginya kuigwa ugithi wira nioka nginya riu ningi niora hakuhe mieri 3 atari acoka oka ri okire riu na ngoma mieri iyo yothe uturite usurvivete atia ndu huragira thimu ndwikaga atia ni kuma haria ndagirire mwana uyu ri nda give up nake love yangu yote ngedepositera mwana ona ndiatindanagira ona ngiagire guka riu ni ndamenyete maundu ma online nilikuwa nafanya makazi za online naona aga gukari naona diretio rent no irio tu turagura so mimi nilikuwa na surviving na online okari okire akinjira ona ratake ni mamwiraga ndimwendete ona ndimusaragia mieri 3 ndira survivaga atia ati oka ati arenda njurage araigwa gitio thakame arenda njurage na acoke eurage na that time nda decide riu ni ndirenda mwana oke onoko wa gatatu ni onoko ndakunderera ri nini ningwirerera juu sasa ngugi aciari akwa othe nginya ni makuire akuna hata moja ndirenda ona gucokio no mwe kiugo gikigie kana ngiuga riu ndigi ni ukuhe mbegu no ni kimanago kweli na ni ukumiamukira I was ready like this was the first child like when nilikuwa nataka agigihu okire akiambi kuga ati ona ihutiri yake ona Uhuru ena ciana cigana andu ari akendarira andu ari mena mbeca mena ciana cigana ni ndirenda ciana nyingi ndware ku ira bakora twara twiri uguo na yeye ni ajirite ndaga mwana omwe ngoge nilichapwa nikachapwa akioya kahiu akihingurira ciana geti agicinga nja haha tuking'ang'ana niho ndatemirwo haha no ndio ni kama Ngai acokire akimunyita akikorwo na ngoro ya mundu ndonire arekia kahiu after many chapa black and blue nimeanza hadi ku bleed ni ndahurira nyina ni ndamba ndetwara thibitari nime miscarriage ninoka ri okire agitinda riu hau gitiini akomete akinjira tumenye uria tugwikara mucii ni wakwa na mutumia ni akaga mucii mimi nilifika hapo ningeona haha ni ndikuhotana riu ringi andu akinyite nginya mundu ni aranitishira indo iria mwethete nake bado ni arona ndwage gukorwo part of icio indori ni cia ndui mimi nika decide kutoka uthie ku 2023 to no urakibanga to we no agithukuma online ici cia online TB ya nyingi ntatha icio ko ni urendia kiratu giki ni wa post urendia girigiri na ni choke njoe ni repost ringi nyandike 22 kana 23 nona ngona utumaga na meri kana matatu so TB ate oti ugiuga ati ndebanga ati ndaumire nacio ku ciari cia gusta za ku sustain daily atari kuo cia kuhe ciana irio hizo ndo swali nilikuwa najiuliza sana ndauma guko ri ndire fafa ndire mani gucoka nyume ku no ni hakinyire handu ngira atiriri thayo wakwa niguo wa bata na kihiko-ini giki ri ndi ndeikara ndina thayo
hindi ciothe ndurandĩũragia ciũria tondu in the first place mundu andwaririe akimenyaga wega uria hana na ningĩ haha mami akwĩra rĩ nĩ tũranjũragia atĩrĩrĩ we ng'ania ona gũkũ ingĩkũingata rĩ ũngĩcoka ũthikũ so hizo vitu they used to eat me up Murata ũyũ wandwarĩte kũu gwake ũyũ twamenyanire nake through ye no we ndorĩire gwake we nĩ ahikire hĩndĩ ĩyo ye nĩ ahikĩte no mũthuri wake ndarĩ Kenya nĩ aya mathiaga Gulf ngĩthiĩ rĩu kũu gwake ngĩambi gũikaraga rĩu nake ndora nginya ciana rĩu no ngĩũra rĩ ciana nĩ ciahingĩte cukuru nĩ ciambĩte cigatwarwo kũu kwa nyina tondũ nĩ mahinga cukuru magatwarwo kwa nyina so rĩu niĩ twario nake nyũmba mũndũ ũcio nĩoka rĩu after bara ĩyo niĩ ndaikara ta wiki ĩmwe ndamba ndahona no ndaigua niĩ ndiagirire tondũ ndaingĩ ndokĩraga ngakora akĩnora kahiũ na tũtirĩ na ngũkũ agũkĩra mbi kũnora kahiũ kana mũkomete ũguo ũkore okĩrire aikara thĩ na in the middle of the night ngiona mũndũ ũyũ nĩ arĩũka akinye handũ akũrage anjũrage so mimi nikadecide kutoka hiyo 2023 with nothing zero kila kitu no ndaiguire ndĩna thayũ mũingĩ mũno ndauma kũu gwake gĩthi kwambi gũikara rĩu na mũirĩtu ũcio sister ciakwa na ndiaciĩrire hakuna mtu niliambia da decide this on my own sasa nimeenda kukaa na huo msichana na tukaendelea kukaa na yeye tukakaa hakuhĩ ta mĩeri 3 hau niho ndokire ngĩonera wĩra ngĩhota gwĩkomborera kanyũmba gakwa na ngĩgũrĩra rĩu mũkondoro rĩu ngĩambi kwĩikaragia ga single room na ngĩambi rĩu gwethaga ibarua ciana nĩ ũkũgĩra asa ciana ndambire kwanza njuge kwanza cihone tondũ kũrĩa kwao nĩma nĩ maroragwo wega ndingĩhenania atĩ njuge atĩ uko kwao waangalie vizuri na ndarigagwo nĩ ndathi gũcioya ndĩracioya ndĩcitware kũna kana ndĩciheke ndauma kũrĩa cukuru ndiandĩkirie ti wĩra ndauma naguo ti savings ndauma nacio ciana ici ndĩraciũrũria ndĩcitware na kũrĩa me save na mena mbeca ũkĩmatiga kũu ngĩmatiga no ndathire hakumarora cukuru ndathire hakuhĩ ta maita matatũ rita rĩa gatatũ rĩ ndathire cukuru ngĩingatithio nginya nĩ soja makiuga atĩ kũu ndiagĩrĩire gũcoka rĩngĩ atĩ ndenda ciana thiage kũhũragĩra cũcũ wao kana baba wao kũu ndikanathiĩ rĩngĩ so cukuru ndakanirio nginya gũthiaga so nimekaa bila kuwaona kwao ndathiĩ rĩ ndio kũrĩa matwarirwo so siwaonangi mara ya mwisho kuona ta mwaka na kĩndũ ago nduonaga ciana ciaku ndionaga ciana ciakwa ona rĩu itaria mwiso hĩndĩ ĩrĩa twacemania nake tondũ kwĩ hĩndĩ twĩrĩga gũcemania nake last year rĩ anjĩrire ciana icio gũtirĩ hĩndĩ nganaciona njĩte nĩ cigoka kũnjetha gũtirĩ ciana ndathiĩte nacio kũu gwake nĩ cigoka kũnjetha so imeikuwa tu hivyo ngiona ndikũng'ang'ana nake mũno tondũ mũndũ ũyũ nĩ mũndũ wĩna mbeca na ndũrĩ na ũhoti wa rĩrĩ na ũhoti wa gũtinda ũkĩgiana nake ndũrĩ naguo ndirĩ nginya mũndũ ũngĩndwĩra mbara ĩno ciana ici we nĩ ũkũhota gũcirera naweza kuwalea no ndingĩmahota kũmahe maica marĩa mahetwo nĩ baba wao tondũ nginya so they are safe wako sawa wako safe no wende kũmaruta kũu ingĩkorwo ndĩna ũhoti ngũgĩ gũtirĩ mũtumia ũngĩenda gũikara apart from na ciana ciake na nĩigua nĩ ciana ndĩte mũno thĩna nacio tondũ toĩ wa mbere nĩigua ndagĩrĩre cukuru ndagĩa mwana na ndacoka ndagĩa HIV na hĩndĩ ĩyo airĩtu aingĩ mũno nĩ marutaga mahu ingĩarĩ ndirĩ na bata wa mwana ũyũ nĩ ingĩarutĩte hakuna mtoto wangu nimepata bila story nĩ ciana njikaraga ũũ ngaririkana ũcio wa mbere ndagĩire ngĩgĩa mũkingo ũyũ wa kerĩ ndagĩire mami agĩkua so ti ciana atĩ njigua ndĩna thayũ atĩ ci kũu no nĩ kũrora circumstance na situation ndĩramoya ndĩmaheke ndĩramoya mateceke nani nĩkĩ wendi waku nĩkĩ no wende kũheo chance ya kuona ciana chance neza because wa mbere mũndũ nĩ athiaga igoti-inĩ na wathiĩ igoti-inĩ ũkaheo chance gũtirĩ mũndũ mũciari ũtabatiĩ gũkorwo akĩona ciana every parent na ciana icio nĩ sister akwa agereti nginya kũingĩrĩra sister akwa icio first born lakini walikataa kabisa maugire hĩndĩ ĩrĩa okorwo ndĩrenda ciana ndĩcioe fully ndĩcioe na they know very well I'm not capable ũrona mũndũ maragũtempt na nĩ maramenya ũngĩhota gũcioya atĩ ũmarĩhagĩre macomagĩra macukuru ma very expensive
ta mwana mweta ngiri 50 na ni aruga ko ciana ciake ndiracio ko mathomagira maikari ko tondu ni mani mundu wendete githomo muno anapenda education sana kujira gwithe ta kujira guti hindi ngana moya ni uri namba yake ni muhuragira sister ko ni maragi nake no ritaria muico ni ablokirwo because that is a very tricky situation ati ciana ku ciire they are very okay ni maikarite maisha mega na we wa moya ndihota kumaiga maisha mau uguo na according to you they are safe riwe kindu kirio tai nakyo ni access ni kindu ndamiraga riri mareke ono ko ndethi hata thisi mahingite ngamoya wiki imwe magacoka ninge magacoka that was my only like kindu kiria ndamahoyaga ati ona ciana ici ri matigaye nginya gutinda brainwashwo juu kweli like uko kwenye wako najua lazima wana brainwash mathainu ni mwaragi nake hapana ate ali ni block mutumia uyu ri mwanake tutie twang'ang'anira nake ciana nyina ni atung'ang'anagira nake ciana tondu ona ndi mwiri tu ndina kana kau kamwe ni aturajira ciana citu citiururagio twahitanagia na murio ni yakundunya mwana na murio arauga ye thie na ciana ye ndari na bata na ciana ni akugia ingi so hindrance area nene kihingisa kiria kinene giko ni nyina niye na tikuga ati ndamaroraga wega ni sijui ndio kana niko kimeda excess kana niki hindrance nene ko ni ye ni akoragwo kiria kinene mwanake ona ndage korwo na thina anjira njoe ciana ciakwa thina cio ndaraciendwo nake no nyina riu ni etung'ang'anagira ciana nake na why can't you first stabilize nigetha ticio ciana icio ngiro ni gucirora ri because one thing kumadina a chance ya guthoma na mimi hata staki yongugi ona ndie ndauga ati ndimarute ku waigwa ni kindu ni pleadaga au kuheaga access ati ta muciari uri ungi ati cukuru te ko ina mucemanio uri ciana ciakwa ni ciranyona ndiri active niko kwa maisha yao ama kama saiwa sure I understand as a parent yes because life is not about guthoma na kio na we ni wabatara ku access ciana ciaku so that's very sad riu ri andu aria muko muhigirire thiini wa maundu ma watho personally I'm not an experienced person maundu megie watho aikorwo me hau uguo ni ngumuhe ni tukwena namba ya nyambura uyu tureta nyambura nigetha mundu ngenda kumutara kana mundu ngenda kugia na access yo horo cio tumenyera tungimuteithiriria nigetha tute kugia na njira then maisha you moved on move on as in how to love again ama no I can't like me I see men have disappointed me so much kwa birigi na fafaito nona ni hatutigire unake ndiye first boyfriend nake no uria njika like me hata kupenda imekuwa ni ngumu sana I've dated but inafikanga pahali don't know serious I'll just keep you off ustaki utakuja unijue tena sana direda like last year I dated somebody mwenye alikuwa kwa media mundu ucio ginya ari serious fio ginya kuhikia no ni akinyire handu mundu ni atweka serious ndetigira mundu anginjira tuthi tugathimwo igicoka njike atia am I ready like reaction yake itakuwa aje like ali murume uyu wa mbere anjikire situation ire itangihota siwezi weza ku move on siwezi how do you think we can urese tungiguteithia atia just tell us ni kindu kinene ingienda junona hata watu wakasikia hata labda niko na kazi ama niko na tondu ni kuma hindi hiyo ndaumire kuu gwake sijaipata hadi kazi junona mtu wa saizi modora urekirie ajamaliza high school mundu tarekete ginya high school ri ona kuona wira ginya no thina onaga ibarua rĩngĩ ko handu ati ginya ndina uwezo ati mundu ucio ni marona ona mwana ucio angiuka gwaku ndakurarira ri I think inaweza kuwa better ikiona handu ikiona ona kibarua kana ginya wira ama mtu ajitolea nieke hadi kazi mimi naweza appreciate sana juu maisha maria jikaraga ni mimi tu peke yangu ona ndina tena ni ndeyariria na ndecokeria na nijifanyie kila kitu kuna thaigo na nijua ona kafama mitu angiriho ona ko ndarandeithia ri aka watu akoragwa ni yarani encourage tondu thaisi ndingira sister ciakwa nacio ti uria maikarite wega niĩ gwitũ no ni ndaikarite wega tondu no ni ndahikitio ni mundu wina mbeca acio no mende guguteithia no nao bado matirio no hoti so thank you gwicirio ndu mwega ni ati ni tukwena namba yaku haha
na nä njå mwä wakwa nä wandä the cases that you have recent here ekono tuteithie horo wigie ciana ekono tuhe wira kana undu ngi muteithie inene we namba yaku ya thimu ni riku 0769 0769 020 020 566 566 0769 020 566 566 so thank you ukurikiria na kuga atia ndoigua maundu maria kwendete gutwira na watwira ni ingenda mundu ungikoa wi hau angihota kundeithiriria juu kweli mimi penye niko kimaisha ni mani ndirateseka muno njigua ndina mathina maingi muno ta thaa ici nginya nyumba yakwa ndirihite nayo noyo muci uria njui ndire muci ungenie njui kuu no ku muci gwakwa gutire gicagi ngiinuka ati ngore aciari kana uko tu ndo kwangu. How much do you pay for your house? 4200. Okay. Mimi nataka tu mtu anaweza ona akili ciakwa citorage cie busy ikukaa hivi niko hongeciria muno nafikiria sana hadi suicide niwe na kuanga tu andu aria matangihota kuoya mukandame na nikene njoka ngarora ciana ciakwa ako ni mami to ndigire ndina miaka 20 re na njikaunga mwiciria re ciana ciakwa thaa ici ngicoka ndimetige ona kwa gutie kindu ndiramaheri no mateseke muno oneza grow akiwa so broken. I always fight for them. Ngai nä ekũhingũra njĩra ciake. So the first born is almost 15 years. No, ako 13. 13 years. The second born? Ni wa 2015. Ni wa 2015 kwa hivyo ako 10 years. We believe that Ngai nä egũtema njĩra. Thank you for coming and even for sharing. Na tukwe encourage tukwire being HIV doesn't mean that uguo niguo mwisho wa uturo. Tondu na nä guikara na miaka ona ingĩ nĩ nyonete mũndũ ikarĩte more than even 50 years with HIV. So ti hindrance ya kũgiria wĩke maũndũ marĩa mangĩ mothe ũngĩenda gũkorwo ũgĩka mũtũrĩre-inĩ. We believe that God is going to strengthen you na Ngai nĩ egũtema njĩra tondũ woka hara nĩ weyaria na nĩ njũĩ andũ maratũthikĩrĩria nĩ mwathikĩrĩria rũgano rũrũ if you are there you can offer a hand na ukorwo kimuteithiriria na ikorigi kwenda murugenda kumuikiria na mbe yake na WhatsApp no murie ringi maritwa maria kumuikiria nigetha mutemukere for the sake of the privacy tafadhali bi umwikio we no ndungikara turikiriria hau fikisha hapo. So thank you very much ugacokia ngatho cia manya muno tondu wa wendo waku nitukenaga muno hingo ciothe tondu wa wendo waku ruthi na mbere na gutuhe mweke na gututhikiriria na guthikiriria andu maundu maria maragera ijire mayo kwenikariria ati maundu mothe no meguthi na mbere korwo makiagira but ni wega ukurikana andu betagwo motherhood mario kuno marakubanga tafadhali ikono kwenda gubanga thabari yaku ibanga na motherhood magubangire kuria uguthie thabari yaku kuria ugurithia kuria ugiragira transport yaku kuria uguikara ikono fatara tour guide maundu maku mothe makorwo memega na tugacokia ngatho. Thank you, God bless you. Tuna hindi wengine wega. Thank you.